Ngatho cia mwanya mwiroreri-ini kunyitania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 23 mweri-inĩ wa gatandatu mwaka-inĩ wa 2023 tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa kunyitania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtanĩrĩ Kinyanjui niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tutigithie na mbere kwigariura kuria gicigo-ini kia ubunge gia Githunguri kuri maundu marathie na mbere thutha wa mubunge wa gicigo kiu Gathoni wa Mucomba gukorwo ari mubunge tu wa mumwe thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza gukorwo akiregana na mendekithia ma watho wa kigina uria utwaritwo bunge-ini ni thirikari kuri na maundu marathie na mbere mwena ucio. Charles Gikunga wa Kariuki ni gukorwo agiturehera riboti ona no muthenya uria mathako kana mashindano magari cia mahenya na momajiririe kuria mwena wa Naivasha kuratuika no rukungu ruingi mwena ucio. Mutawiri witu na njira ya ciiko etagwo Stanley Kinyanjui ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina. No mbere atuigirete mohoro-ini mau twambe twamukire matemo Maria tukuhariirie INooro thaa ithatu. You have seen nothing. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. Munini wa President Gachagua kwira andiki a mohoro mehaririria kumurikwo ni thirikari o toria maramemurika. President Ruto kuria bengi ya thĩ na IMF ihoroheria Kenya na Afrika mathire. Mashindano ma nyĩmbo na marebeta ma thukuru cia secondary kunyita thinga kaunti-inĩ ya Nyeri. Mujumbe wa magegania gutire ugitwana ona uracoka kuri andu akamu andu aitu murenda atia aroiga we andu akwa leo maradumire kwagirire mundu njamba tocio of all the leaders. Asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Urugari wa uteti gutumuka Githunguri thutha wa president gucera mwena ucio riri wa Mucomba bareganite na watho wa kigina. Ngatho cia mwanya na riu tukiingira mohoro-ini. Munini wa President Rigathi Gachagua augite no nginyagia andiki a mohoro macunge kiria marandika kwaga uguo ona mehariririe kurorwo uria ona marauga. Rigathi oritie atongoria angi manyitirire minister wa wonjoria Moses Kuria gutindika kihoto gia thirikari ya Kenya Kwanza kiria kuringana nake kiraunirwo maitho ni nyumba cia mohoro. Gathoni wa Jehia ni oratuhingura mohoro maitu na riboti ino. Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo University-inĩ ya Jomo Kenyatta nĩkuo munini wa President Rigathi Gachagua atwarithitie na mbere ndereti ya wiyathi wa nyũmba cia mohoro. And I'm so happy the way the media has reacted to criticism. It's good you are feeling the way we feel. Gachagua augĩte andĩki a mohoro kwa ihinda iraya makoretwo makĩmũrĩka andũ matekwarĩrio, no rĩrĩa minister wa wonjoria Moses Kuria araingĩrĩire nyũmba cia mohoro cirararakwo. You have seen nothing. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. They must be accountable for what they write and what they say. And if they write lies, they must be countered with facts. There is nobody who is immune to accountability. Gĩkĩ kũringana na Gachagua no kĩambĩrĩria na thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũtwarana na andĩki a mohoro haha kwa haha gũtigĩrĩra gũtirĩ mwena wa hinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ. So watu ya media karibuni kwa hii Kenya mpya, tutazoeana pole pole. Mnatugonga hapa kidogo, tunagonga nyinyi saa 8. Sasa nyinyi Kuria amegonga nyinyi kidogo, sasa na nyinyi mtugonge kesho, na sisi tugonge nyinyi kesho kutwa. Siku zinaenda and we get to learn to stay with each other. But you must now be accustomed to that new way of doing things. You have been having a few days for too long. You must take responsibility for what you write. You must be accountable for what you say. Ihinda-inĩ o rĩu nĩokĩrĩire rũhonge rwa magoti
akirucukira gutua matua marenderera mwena umwe guoka ni macira ma nyumba cia mohoro ciking'ethanira na atongoria aria mari thirikari-ini. I want the same courts when leaders go to court and ask them to restrain the media from criticizing leaders, the same courts must give same orders so that we are fair. We must have equity and fairness. Dereti ya kuingirirwo kwa wiyathi wa nyumba cia mohoro yakiriirie thutha wa minister wa wonjoria Moses Kuria gukirira nyumba ya mohoro ya Nation ni undu wa riboti igi urehi wa maguta ma kuruga na indo ingi kuma nja wa bururi. Ngiribotera INooro TV ejitagwo Gathoni Wanjihia. Thegio Gathoni ni riboti yo. Nake President William Ruto augite honge cia kuheana ngombo cia bengi ya thi na IMF no nginya ihoroheria Kenya na mabũrũri ma Afrika mubango wa kuriha niguo thirikari cia mabũrũri maya ihote kuiganania mathabu ma uthii wa nambere. Na gukiri uguo President arenda ngombo iria bũrũri uri naguo ikoru iheo ihinda ria miaka 50 niguo bũrũri ukorwo rihite na ihinda-ini ria miaka 20 ya mbere ma President matikahanyukio niguo mahote gwibanga na gwetha kuria mbeca cia kuriha ngombo ici ikuma. Riboti makiria iri na Waweru wa Nyambura. President William Ruto akoretwo akiuga ati mathabu ma budget ya mwaka twerekeire wa thirikari mararituhio ni ngombo iria cioirwo ni thirikari hituku na cituranirwo na njoherera iria ciciarithitie na kuharuruka gwa ciringi ikiringithanio na dola marihi maratimira trilioni 1 o mwaka undu uria president arenda akombithania aria ni hamwe na bengi ya thi na IMF mathurime weru mutaratara wa kuriha. The money we are supposed to pay for the next 10 years as repayment of debt, let us convert it into a new loan that is 50-year loan with 20-year grace period, so that you don't have a problem with your AAA rating. You can continue to have the AAA rating, but you don't have a problem with your shareholders because you haven't given away any money. You've just changed the structure. And we get both liquidity, we get it urgently, and we can develop our countries. Watho wa kigina uria wahitukirio ni bunge wirigirirwo gwikirwo kirore ni president acoka kuma Faranja na nyitirire ati magoti maria maratetio ni gatagati-ini ka mawatho na mitaratara iria honge ici cia gukombithania cimwikireire ta nyongerera ya igoti ria maguta na riu acirite atekuhitha mathire make ati mamwe ma mawatho maria Kenya na mabũrũri mangi ma Afrika maragathikirwo matire na ũguni hari gutongoria thirikari na gukinyaniria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We pay $10 billion every year to service our debts. If I had $10 billion every year for development in Kenya, instead of paying debt, it would make a huge difference. That's all we're asking. We're saying, let's have something that is practical so that we live here, that next year, I don't have to pay $10 billion to pay debt. It will have been rescheduled. I will pay it 20 years from now. Third, how can we have a better coordination between IMF and World Bank and maximize synergies and demultiply synergies? President William Ruto ongereire ati honge cia uheani wa ngombo no teithio kuri thirikari itiganite ciagirire kumbwo weru na njira igutigirira ati gitaru kia Afrika giakorwo na uge wina kiene gwakinya ni kwarira mawatho na mitaratara ya gukomba na kuriha ona angikorwo uge uyu ndukuiganana na wa thirikari iria cithiete na mbere. And we want those resources controlled not by IMF and World Bank. Because IMF and World Bank, you have the final say. We don't have no say. We want another organization of equals, where you have as much say because you pay, as much as we do because we also pay. If you give us 20 ideas and 5 work, we win. That's the idea. That's why I think Mark and Shruti can make us successful at the bank. And if we become successful on this topic, then maybe we make a little bit of progress towards your point there. A top priority for both the bank and the fund
is to mobilize more concessional and grant financing because of the disbalances we described. Utongoria wa IMF na bengi ya thi wiranire ati kigomano kia mwaka uyu kia guthurima njira cia gutirira thirikari iria cirabatara uteithio kigatabanirio muciini wa Marrakesh bururi-ini wa Morocco mweri-ini wa 10 riria ririta ria mbere kigomano giki kirarehwo Afrika, na haha niho mateta ma President William Ruto maria maranyitwo mbaru ni atongoria angi a gitaru kia Afrika makaigererwo kabiro-ini. Girifotera INooro TV Jetagwo Waweru Wanyabura. Tukiuma kuri icio cia ngombo tuigire uteti-ini kuria urugari wa uteti wa gicigo kia ubunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni wakiriire thiku nini tu thutha wa president na mbutu ya Kenya Kwanza gucera gicigo-ini kiu na mbukirira kuonekana ikierekerio mubunge wa gicigo kiu Gathoni wa Mucomba uria nowe mubunge wa Kenya Kwanza wareganire na mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu. Riu President William Ruto atumite ciringi milioni 2 iria ikuhuthika guthondeka thukuru wa muthingi wa Kajai Githunguri uria mabarita na kioro kiaguo mathukangirio ni ndege ya president hindi ya icera riake Jumamothi, no kigina giki gitigirete moko-ini ma wa Mucomba ta mubunge wa guku uria kubatie ndeto iria itumurite ciuria nyingi iguru rigie mwigariurire wa uteti mwena ucio. Charles Gikuga wa Kariokini waratutariria makiria. For the welfare of the society and the just government of the people of Kenya, I rise to oppose. Gikoine kiria kionekete tari ihera kuri mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba kumana na matua make ma kuregana na mendekithia ma watho wa kigina gia gutuma uria wari mubunge wa Githunguri kagowarendia na milioni 2 kuhangira mutaratara wa gutura weru mabarita ma kioro gia cukuru wa muthingi wa Kajai thutha wa moguthukio ni ndege ya president hindi ya icera riake ria ica ikuhi gutumurite ciuria nyingi ciegamaine na muigarurire wa uteti wa Githunguri. Ni ateti aria marendaga guthondeka ati ni meguthukia icera ria president ni ndironire angi makiuga ati kioro gia primary ni kia guithio na makiuga uria magitwagirwo ni gwika ta atongoria tutiagirirwo ati kioro tondu ni kia guithio ni ruhuho rwa ndege ati twandike social media turi atongoria turagirirwo ni guka guku thukuru tumenye uria tuguteithia thukuru nigetha kioro kiu gicoke. Hari kigina giki urugamiriri wa cukuru uyu ukiuga ni uguikara thi gutabarira uria mbeca ici ikuhuthika kuhe uthio mweru cukuru uyu, na turenda tuwoe ta uteithio kuma kwi president witu ati ni araguire guku Kajai na arona hena maundu marabatara gwikwo. No kuringana na ateti gukionekana iherithia kuri mubunge wa guku Gathoni wa Mucomba kuona ndumiriri ya president itumitwo mubunge wa tene wa guku kagowarendia. Kaundu kau ndirakaiguire ni andu marageria kurehe uteti turi na kuri ori ndiretire mundu gwitwo kagowarendia haira na turaruta uteithio wa andu acio mbembe ciao ciathukirio ni ndege. Gathoni wa Mucomba ni arekire undu wa maana muno tondu ndanarugama na murugamo wa andu wa abunge aria angi aria maratindakagiririo maoke mwena wa muthamaki, no ararugamire ta mundu njamba na mundu ureciria na meciria make. Asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Gukoretwo na njokanirio ya miario ng'enda-ini kuria atongoria guku Githunguri makoretwo makimenereria mubunge wao ni kwaga kunyita mbaru abunge a mwaho wa Kenya Kwanza hindi ya ndereti ya kigina iria iracokire kuhituka ona thutha wa Gathoni wa Mucomba kuregana nayo. Ende mwaho umwe wa aikari ya guku ni utugiritie itua riake na kurugama na ucamba na murugamo wake. I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya through the finance bill proposal 2023, it is punitive, it is oppressive and it is scandalous. Kwa sababu nia yangu ni kupanga hawa vijana. Si tulisema bottom up. Iko mahali bottom kuliko mtu mwenye hana kazi. Si ule mtu anatembea barabarani ndiye ako bottom. Ule hana kazi.
tunaanza na hawa watu wa bottom. Na ndio tumeweka katika hii budget, ndio mnasikia kelele iko kelele kwa sababu wadosi hawataki watoe kitu ati hawa watu waendelee kuhangaika. Bana aikaange namna hiyo. Muingi wa githunguri urauga ndungienda kuona ukigiritanio na ndugamano ici cia uteti, kuona no mage gukinyirwo ni utungata uria mabatie na njira igwete, na uguo makiuria uiguano. Mwambie atusamehe watu wa githunguri, atusamehe kabisa, kwa sababu sisi tulimtuma atupatie kile atawape watu wale wengine, mabarabara, shule, kila kitu atupe. Mundu tugithurite na mundu tutumite nigetha indo atugirire indo aturehere. Riu riria aregana na thirikari kana mutongoria uria wiho ni gutucokia na thutha. Mujumbe wa magegania gutire ungitwana ona uracoka kuri andu akamu andu aitu murenda atia aroiga we andu akwa ndio marandumire kwagirire mundu njamba tocio of all the leaders. Handu-ini ha INooro TV kuma githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thegio Gikunga ni riboti yo. Munene wa maminista Musalia Mudavadi oritie muingi ugie na umiriru riri thogora wa muturire uthiite na mbere kwambatira. Mudavadi augite mathina ma mbeca maria bururi uragerera ni marikite miri na ni magubatara kahinda karaya bururi ugikerugamia. Murugamiriri wa maminista Musalia Mudavadi uria waritie hindi ya kihinguro gia kigomano kia onjoria na igithia mwena wa Westlands kaunti-ini ya Nairobi augite thirikari ni ihotorete kuhuthia thogora wa muturire indi kiria irabatara ni ihinda na ukiririria wa muingi. We are facing difficult times, but do not be cheated that we can get out of those difficult times in 6 months. I did say that we must brace ourselves for some hard times. It could take us up to 2.5 years to see the downturn. Mudavadi ni agathiririe mihango ya kuriukia iganda na kwamura kundu gutiganite kwa ukuria wa iganda, akiuga ino ni njira imwe ya kwandandura mieke ya mawira bururi-ini. As a government, creation of jobs through enterprise remains our top priority as a means to enhance people's buying power to cope with the high cost of living dynamics. Ateterithitie thirikari ino irongoreirie guthondeka riera riega ria wonjoria na kuhura onjoria njeki na njira ya ngombo. This is particularly critical at this time when we face many challenges, including a stagnant economy, negative impacts of the climate change, disruptions in the global supply chains, and lack of jobs for our young people that cumulatively result in high costs of living. This conference is the first of its kind, where the church is exploring different ways of empowering community and transforming lives so that people can live dignified lives. And one of the ways is entrepreneurship. Then we also have our youth fund, the government office. We also have Hustler Fund, the government office. They will explain to you how to access government funds and opportunities. Kigomano giki kirahanika kanitha-ini wa ACK St Mark mwena wa Westlands kaunti-ini ya Nairobi, kirehete hamwe onjoria a ikiro ngurani kuma a biacara iria irethegea, iria nini, cia gatagati-ini na iria nene, na kirahanika kanitha-ini wa ACK St Mark na ni gia thiku 3. Gerifotera INooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Mwananio manye bomma thukuru cia sekondari marikite muthenya wa keri kaunti-ini ya Nyeri ndumiriri ya mwaka uyu kirongoreria uregeru wa mitugo. Thukuru itiganite ihubite monanio maya ugemu wa mwanya kugerera nyimbo na marefeta. Waithira wandu ati eno horo makiria. Nyimbo ici na marefeta kuma kuri arutwo a thukuru itiganite iria igomanite kaunti-ini ya Nyeri nicio ihubite riri monanio ma nyimbo maria marikitie thiku ya keri. Thukuru itanyihire 260 cia thirikari na cia andu kiumbe igomanite thukuru-ini wa sekondari wa Rware gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town arĩ ta njĩra ya gũkũria iheo ciao.
Muoroto wa nyimbo ici na marebeta ni kuhitukia ndumiriri kuri muingi igi uregeru wa mitugo na miikarire ndeto iria matitio wega ni mwana cia thukuru wa sekondari wa Endarasha kugerera irebeta riri kwaria matwenjaga ciobele gesheku gokonyo nginya ciega ici nĩ ndegu mĩtheko gĩkũnjo nĩ gĩtarũku we nĩ ũndonetie gĩkũnjo kũringwo ngeta maheni macainithie na makahakwo maguta njĩkĩrĩire mũno ũhoro wa wandĩki wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ irebeta rĩrĩ gĩkũnjo nĩ gĩtarũku ndĩreciria ũhoro warĩo tondũ kĩrathi gĩkĩ kaingĩ twandĩkaga maũndũ marĩa contemporary kana maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũingĩ ndĩreciria ndĩrandĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa coast nacio imwana cia thukuru wa Watuka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni makiuga irebeta rĩrĩa rĩratũma ndũmĩrĩri ĩgiĩ kwarahũra gĩtĩo kĩa mwana wa kahĩ naguo thukuru wa airĩtu wa Iria-inĩ ukiuga irebeta rĩna ndũmĩrĩri o ta ĩno mũkĩrahehanĩra mũkĩũragia ĩire ici nĩ ciaku cihana homo happiness nĩngĩ nĩ iranunga na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩna wĩra wa gũcira cira wa Wachira. Cyrus Wachira ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutani anene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩtarĩria makĩria muoroto mũnene wa ndumo ici. Maca ici nĩ cia kuonania atĩ ciana citũ irakũrĩra thĩinĩ wa bũrũri na nĩ irona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na igatuĩka nĩ ikũhũra maũndũ marĩa marĩ moru na igakũria kana kwanĩrĩra atĩ nĩ mega maũndũ marĩa marĩ mega. Rĩrĩa mare-engage na maũndũ ta maya nĩ makoragwo makĩyehutia na maũndũ mangĩ ma distract gũkũ katika jamii zetu. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Egatho Waithĩra na riboti ĩyo yaku nĩ ũtũkwamba kũhũmũka nayo o hanini tugathiĩ haraya tũracokereria na kĩhĩri kĩa mohoro mangĩ maingĩ na tũgĩcokereria Family ĩmwe ya Gatũndũ gũtetia gĩkuũ kĩa mwana wao ũrakuire na njĩra ĩrĩ kĩriga kambĩ-inĩ ya NYS Machakos. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that will not do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know wait till I do. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra *334# ũcagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ũcagũre KPLC.
Top Care Lands Kenya. Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Lands. Ene oye gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tuna mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere kunyitanira na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitu. Family ya Simon Ng'ang'a mwanake wa miaka 22 kuma Gatundu ya muhuro ni irakinyira kihoto kia mwana ucio uria urari kurutu kambini ya ruhonge rwa NYS ya Kithimani ya ta kaunti-ini ya Machakos. Maugite mahorirwo thimu kuma kambini no makiro mathie na ihenya ni kuri nondu utari mwega uhanikite na thutha wa kuria ciuria niguo merirwo mwana wao ni akwite. Riria mathire magikora nema niguo kuhana mataririe ati mwiri wa Ng'ang'a wonirwo utetwo mugunda-ini umwe wa mundu kiumbe hakuhi na kambi iyo. Gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu, family ya Simon Ng'ang'a iri na kigiriko gia kurwo ni mwana wao na njira matari marakuukirwo ari kambini ya ruhonge rwa NYS ya Kithimani kaunti-ini ya Machakos. Ndeto iria cia makorire na thimu yaumite kambini no muthenya wa Jumamothi. Ura wahurire thimu ni twa so confused tondu ndambite ku rehe introduction after kumuthingata muno niguo atwire ni munene wa kambi ya NYS na niwe yarari munene wa Simon na ngimuthingata ngimwira what's wrong na Simon tondu ambite kunjira Simon is missing for 2 days. Agitwira inyukai asa tukimwira twire niki githite na mbere niguo agitwirire mwanake ni arikitie kuhuruka. Ni mohire thabari nginyagia kambini ino kumenya kiria kiarire kingi na kuringana na riboti iria maheagwo itiatwaranaga ni gukorwo ona uria meragwo mwiri wake uhana tiguo maukorire. Riboti igicenja magitwika Simon arari missing on Friday. Gimuria on Friday na wajira ari missing for 2 days ago. Gimuria orusini tondu ni gwatwika ni ndona hena register na ni andu no mara register no mareta na nigutara na muratara na ramisire how ugitwika ningi aramishire irotuku Friday utuku. Tuonire mwana witu na tutindire kumurora maita meri tondu ahura gito kiundu tangihota kweretha akahana ndika ni ta guitwa ititwo na waya haha gingo agakwa ruso guku ukoneka ni ta guthitwo na thutha tondu ginya thakame imana matu. Mahura riboti ceceni-ini ya borithi ya Kithimani, mwari wa nyina ni aranirie na abitha uria urerikana wathire kuoya mwiri akimwira wari mugunda-ini kiumbe gukuhi na kambi ino. Njirire mwiri uyu ri turarutire mugunda-ini wa 250 acres na ni turetirwo. Ngimuria mwiri urahanaga atia asa akinjira mwiri ri kuringana na watchman uria wa Monday thaisof kwari thaa 7 cia utuku arauga onire the men in mamukuite mamunyitite mwena uyu umwe mwena na ungi mwena uyu rumara mu drug makimutwa na mbere ni ta gukururia kururetio tondu ginya nguo ciihurite manyeki ari na tiri ginya maitho ginya mathigiriri mufuto wake koneka nima ni gukururite to ginya he handu ari mutaruku. Kuringana nao mareciria kuri na uhoro urahithanio ni urugamiriri wa kambino ya NYS kuona na riboti ya uthuthuria wa mwiri ni ikirete wira akuire kumana na guitwo na kuguthwo na kindu gituhu mutwe. Na ihoya rito ni kuri thirikari ingirire katikati Simon kihoto giake ni kiha kinene muno kuona niko kahi karia karari thini wa family ino ni family my sister ng'ang'anite muno na akahota gukorwa makinyithitio mundu miaka iri ari nayo.
DCIO wa Yata Bernard Rono akiaria na njira ya thimu augite uthuthuria ni wambikitwo iguru ria gikuo kia Ng'ang'a kuria arangeri eri ya utuku manyitetwo guteithiriria borithi. So far tuko na 2 watchmen ambaye tumewaweka ndani to assist with investigations. I assure them justice tutafanya na tutahakikisha ukweli umepatikana. Ngiribotera INooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia a ndigwa igongona inene rĩgĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa atumia aya matarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa matũnganaga nayo mũtũrĩre-inĩ na makĩria harĩ kũgaya igai rĩa athuri ao. Kaunti 11 nĩ inyitanĩire gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ rĩtana inene arĩ gũtigĩrĩra atumia aya nĩ matambũrwo na kũheo ihoto ciao ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa atumia a ndigwa bũrũri-inĩ Daina Kamanda atongoretie igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ndũmĩrĩri nene ĩrĩ gũbacĩrĩra atumia a ndigwa makĩria arĩa mahatagĩrĩrio rĩrĩa matigwo nĩ athuri ao ũgai-inĩ wa ũtonga. Na mambo yote yatakuwa ni shwari. Kamande augĩte bũrũri-inĩ ũrĩ na atumia a ndigwa matanyihĩire milioni 8 na namba ĩno yongererekeire kĩmera-inĩ kĩa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Shida ya hawa wa mama nikizungumza kwa niaba yao, shida yao sio pesa. Shida yao mama kwanza ni heshima. Shida yao ya pili ni haki yao kuzingatiwa. Ukimpatia mjane heshima yake na uzingatie haki yake, sasa mpatie pesa afanye biashara. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Naikuru Davis Kones augĩte mĩeke ya atumia a ndigwa mawĩra-inĩ ĩrĩ o kuo ona thengia yao gũtigwo nĩ athuri ao. As a government under her excellency, the governor, we are in the final stages of structuring a working strategy that will address the rights of widows, orphans, and street families. Tafadhali wakati mnatafuta nafasi za kuwapatia kina mama, katika wale kila mama angalia na vulnerability. We always say wajane, they are dual marginalized women. Kwanza wako marginalized kama kina mama, pili wako marginalized kwa sababu ni wajane. Kwa hivyo tungeomba wakati mnaketi chini, you need a chairperson mahali. Simzingatie kumweka mjane mahali pale. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyandarua akiania hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia a ndigwa thĩ yothe taũni-inĩ ya Olkarau, mũmbunge Faith Gĩtaũ athingatĩte atumia a ndigwa kwĩyũnga ikundi nĩguo makahota gũteithĩka na kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa gĩthukagĩrwo atumia kĩa Uwezo ona kana makahota gũteithĩka na tabarĩra cia gwĩkũria. Nĩndĩmateithagia arĩa me ngurubu njega ngamahe mbia na nĩgetha arĩa marenda gũtuma, arĩa marenda kũrĩma, arĩa marenda kũiga ng'ombe, kũiga mbũri, othe makahota kwĩrũgamia na magũrũ mao. Augĩte atumia aingĩ matũraga na kĩgirĩko thutha wa gũtigwo nĩ athuri ao, makĩria gũthinĩkanio ona kana gũtunywo magai marĩa matigĩrwo nĩ athuri ao. Oho, endekithĩtie gũthaganio kwa watho wa gũthaitĩra atumia na athuri a ndigwa nĩguo kũmagitĩra kumanagia na mathĩna marĩa matũngagio nĩ mũingĩ ona kana andũ a nyũmba. Na tũmenye ũrĩa tũkũmateithĩrĩria ũhoro-inĩ wa gũthiĩ macira-inĩ, ũhoro wa gũthiĩ magoti-inĩ, tondũ aingĩ matirĩ nginya mbeca cia gũthiĩ kũrũĩrĩra mĩgũnda yao ĩcokio. Tuone ũrĩa tũngĩteithania nao. Rĩngĩ famĩlĩ yao nayo nĩ ĩrenda mũgũnda kana indo iria ciarĩ na mũthuriwe, agoka agatunywo, agaikara ũguo atarĩ ona kĩ. Na arĩkia gũtunywo indo ciothe, mũtumia ũcio agaikara ta mũndũ ũtarĩ na mũtumia ũyũ nĩ stress na ndarĩ ũndũ angĩmenya. Tondũ for one ona nĩ mũraigua ng'ano atĩ atumia ndigwa nĩ atunya mũno mĩgũnda, akorwo nĩ ciana ciao itirĩ mũrũmbũiya. Ngiribotera INooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nakĩo gĩkundi kĩa Ahadi Kenya ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Vihiga na gĩkundi gĩa Tesi Mudavadi hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũnyagĩria irio na mĩũngũrwa ya makorobia andũ 100 arĩa maikaraga na mawathe mwena ũcio. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau augĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirio gũkĩrĩria hinya arĩa ahinyĩrĩria matũũra-inĩ na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mĩũngũrwa 3,000 nĩ heanĩtwo. I urge communities in Kenya to step up and help those who are not physically able-bodied persons.
I urge communities to assist persons living with disability with planting and growing fruit trees and other food crops as a way of giving back to society. Most of the times it is very easy to give back to society. We just need to assist one another. Urengeda kuria andå tå gå mashinani communities nä wega mwethe andå mena mawathe munyitane mwä kanitha må rä ikundi må rä youth group women group mugerie muno guteithĩrĩria andũ mena mawathe kuhanda na ona kugitĩra indo iria mahandĩte tondũ andũ aingĩ ona mahanda magetha mationa hĩndĩ ya kugetha tũcokaga cikaiywo indo icio cigathiĩ na karĩa nĩmĩ na nĩ ngũria thirikari na borithi na macibu mũndũ kũnyitwo wothe akĩiya kĩndũ kĩhandĩtwo kana gĩkahandĩrwo mũndũ wĩna mawathe mũndũ ũcio agwo nĩ kwerwo hatua tondũ nĩ mahĩtia mũno ona mbere ya maitho ma Ngai. Arutwo no rũgamĩrĩri wa thukuru bũrũri-inĩ mathingatĩtwo maiyũkie mĩeke ya kothi iria ihutanĩtie na ũtonga wa maĩ-inĩ kuona Akenya 890 tu no marutaga wĩra meri-inĩ ũndũ ũmwe na rũhonge-inĩ rwa maĩ-inĩ ũndũ ũrĩa anyitĩte maugĩte ũrĩ thĩ mũno. Makiaria mabũrũri kana mambura-inĩ ma gũkũngũĩra aruti a wĩra a maĩ-inĩ thukuru-inĩ wa kĩmabũrũri wa Pioneer gũkũ Nairobi matongoretio nĩ Captain Mogo Kĩiyũro marauga kuri na mieke ya gutharwo ni andu ethi riri thirikari itanyite gutura mieke 40,000 ya mawira o mwaka. Mugo uria uri na utaramu wira-ini kwa ihinda ria miaka makiria ya 10 oritie mathukuru kwa dadra mieke ya kothi ta ici niguo kuhingurira arutwo mieke ya gwikuria. Andu matanyihire milioni 1,600 mari na mieke ino ruhonge-ini ruru kuona gicunje kinene kia mihango iria ihanikaga ukui-ini wa maĩ-ini ni fataraga aruti a wira indi muingi ndutaukirwo ni mieke ino. Yes, 55 kana 40 no thie wike STCW no koro na webi wina wira ungi wathomeire na turacokera muno mawira maria mothe mathomagirwo ta university ya utalii mothe hakuhi 98% mundu no ahote kuthi kuruta wira maĩ-ini no korwo wina saloon na ni ukinyitie miaka 30 ni urenda kuthi kuruta wira maĩ-ini ta wira wa saloon no uthi wike kindu gitagwo STCW ucoke uhote kuona meri ici muno meri ici cia cruise line. Is a privilege to us since we have been having a limited choice of careers. The marine and fisheries engineering and marine engineering and fisheries I can see is a good and new course to us. Na tugicokereria atwarithia andu thikiciria ngutabania mahoya ma o mwaka kuria matetetie thogora wa iguru wa petrol. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111050700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title nayo kambuni ire tongoreti hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ire deka 25 kuma Malindi town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotish ni shiringi 120 oho mena Matu Ayana Gardens dagika 15 kuma Matu town ni brotish ya 50 by 100 na thogora ni shiringi 260 cash na shiringi
ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utucere Ruiru Tauni, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA niruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nyukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana hore *361# thimu-ini yaku, ona kana cerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire tonga waku hakuhi nawe. Naikuru Reune City. That's imagine yete wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwetira brought very prime share 50 by 100 iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, dakika 20 kuma Nakuru Town na shia mita 500 kuma Ramine. Na urehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokererege huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Gatho cia mwanya ni guthie na mbere kunyitanira na ithui. Atwarithia a nduthi kuma Kiserian, Kajiado ya Ithũĩro ni matafanĩtie mahoya ma gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Global Worship Center na muoroto wa kũria mwenenyaga amamenyerere kumana na mogwati mangĩthararia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Mahoya-inĩ maya ma o mwaka atwarithia ya oho ni mashakaite kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũmĩte wĩra wao ũremere aingĩ ao ta ũrĩa Wanjiru wa Marofu aratarĩria. Muthenya uria wetagirirwo na mito wa mahoya mao mwaka ni atwarithia nduthi kuma mwena wa Kiserian uhinguritwo na nyimbo cia guthathaiya watheru mbere ya kugwa maruini, gutemania mahoya mao hamwe na gucokia ngatho. Jeshi ĩno ya nduthi iria igite mwigitio wayo mahoya-ini maugite bata munene wa mahoya maya ni kuhoya Ngai kumagitira kumana na mitino ya barabara na maugwati maria mangicemania na muriria mari barabara-ini. Tukuhoyagira uhoro wa mitino tondu kwaria ma ngoma ni aruta wira munene muno undu wa andu a nduthi. Koguo tukite mahoya mo muthe mo matuhoere mitino ithire tondu mitino ni ingihite muno iri no itu kwanja nundu wa anake aya nyinyi. Anake aya nyinyi ni marakuwa muno. Ucio no atukenia muno, ucio ni guturathima na kuhinga mihinga yothe iri giko thiini wa barabara ko ikitwo ni mwikinae twakira Ngai atuherie mihinga yothe thiini wa sector ya boda. Ni makaire thirikari nene ya kaunti ya Kajiado makimiuria iture barabara iria ithukite niguo kumanyihiria mitino ya barabara na gucoka nduka mahinda kwa mahinda kugurira nduthi cio thifia riri thogora wa batirite. Oho ni maraka ya kumana na thogora wa beturu kwa batira na kwaga ugitiri wa kuigana mwena uyu. Kiambere ni security. Wakora andu ni mathima komba nduthi. Wakora nduthi iyo ri ni agumiro ni miito. Egathie ora uma na nduthi iyo akagura kana akarigia akaninu. Tire baracia thiini na nduthi atu spare radio ta muguongo. Ni no hoe thirikari itutere mwena iturore muno mwena wa spare tondu cina goro
Muikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi mwena ũyũ David King'aru augĩte atwarithia aya makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ na rĩu aroria mũingĩ kũiyũkia wĩra wao o ta mawĩra marĩa mangĩ. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrahoya andũ othe harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mutikae kunyana sector ĩno itũ nĩ sector ina maũndũ maingĩ na mutikae kũtera andũ bracket ũguo mũkauga andũ anduthi mahana aca abai muingire thĩinĩ mumenye andũ anduthi nĩa tondũ andũ maugaga tu andũ anduthi nĩ ũru o ũguo tu andũ anduthi nĩ ũru twenda gũthambĩria tũrĩre andũ anduthi. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Nĩ ngatho Wanjirũ na tũgĩthiĩ na mbere kĩrabu kĩa golf Kiambu nĩ gĩkũngũire mĩaka 106 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ mũkoroni. Kĩrabu kĩu gĩkoragwo na amemba 500 arĩa nĩ athaki a mũthako ũcio na meyumĩririe kũheana indo ta wheelchair thibitarĩ-inĩ wa Kiambu na gũcerera mũciĩ wa ciana wa Dorothy mwena wa Marũrũi makĩheana irio kũrĩ mũciĩ ũcio. Wanjiko wa Kĩmani nĩ aratarĩria makĩria. Nĩ amemba mũthako wa golf a kĩrabu gĩa Kiambu arĩa mekinyĩtie mũciĩ wa ciana wa Dorothy wa mwena wa Marũrũi kũheana ũteithio kũrĩ ciana 30 iria cikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ. Amemba aya matwarĩte irio ta mĩcere, mĩtu na rangi wa iratũ o hamwe na ngũ magĩkwamũra mũciĩ ũyũ. Ĩno arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 106 kuma rĩrĩa kĩrabu kĩu kĩambĩrĩirio. Na turacagũra mũciĩ ũyũ wĩtagwo Dorothy Children's Home okuhĩrĩirie kĩrabu kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩa Kiambu Golf Club. No mũthĩ nĩ twamarehere irio cia kũrĩa, twamarehera mĩtu, twamarehere mĩcere, twamarehere maguta, twamarehere cukari nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩa kũrĩa mahinda-inĩ maya rĩrĩa bũrũri witũ ũragerera maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ũhoro wa kũrĩa na kuona indo cia o mũthenya. Toiga tunyitanire nao nigetha nao ona ithuĩ kĩrĩa twĩnakĩo tũcie nao kĩndũ kĩnini. Amemba aya magĩte na ihinda rĩa gũkenanĩra na kwaranĩria na ciana ici na gũcihe kiugo kĩa mwĩhoko. Tũreciria tũngĩũka kũndũ ta gũkũ ũguo nĩ tũkwĩra ciana ici cingĩkaigua gũkĩgwetwo golf nĩ ũndũ makahota kũrĩrĩti naguo na moige mũthenya ũcio mwe nĩ monire andũ mathakaga golf na nigetha ona mangĩgakinya level ĩngĩ meciria atĩ no mateithio maingĩre kĩharo ta kĩu mathake-rĩ nĩ makamenya nĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Mũthako wa golf ũrĩa kaingĩ wonekaga tarĩ wa andũ a gĩkĩro kĩa igũrũ, amemba aya meranĩire nĩ marenda kũgarũrĩra meciria macio na njĩra ya gũtukanaga na andũ na kũhutia arĩa hinyĩrĩrĩku na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na twarora mĩaka ya kabere nĩyo tuga nĩ history, tukarora tukona harĩ maũndũ tuthomete nĩ history ya Kiambu Golf Club. Tukona atĩ kuma gatene kĩrabu kĩu gĩatongoragio nĩ the Whites andũ erũ na kahinda kau ka mbere kũringana na ũrĩa maũndũ matariĩ gũtiarĩ ũhoro wa kũnyitanĩra mũno na andũ aya angĩ a kawaida. Rĩu tũrenda gũkorwo tũgĩcenjia muonere ũcio kana that image andũ aingĩ makorwo magĩciria kĩrabu kĩa golf ti kĩndũ gĩa andũ a kawaida. Nĩguo tũrenda twanjĩrĩrie kuma kaũndũ karĩa kareho hingo ya tene nĩgacenjirie. I think it's a perception we have out here. Golf is for the rich, for the high-end people in the society. And when I see them coming and connecting with us, interacting with us, I see them as normal people like me and you, and I'm excited that I can also have the opportunity to be a part and a member of Golf Club. Mbere ya mekinyĩtie mũciĩ ũyũ marambĩte kũheana wheelchair thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu. Wa mbere twanjĩrĩirie na thibitarĩ ya Kiambu. Thibitarĩ ya Kiambu nĩ ĩrĩa ciakirwo hĩndĩ ĩyo ya mũkoroni na andũ acio a koroni acio no makire kĩrabu gĩa Kiambu. Rĩu hingo ĩyo mũkoroni arutaga anjĩrĩirie maũndũ macio mothe ma kĩrabu, ma thibitarĩ, ma kanitha na maũndũ marĩa mangĩ matongoragio nĩ mũndũ ũmwe. Na rĩu maũndũ mothe nĩ mekagwo kĩrĩa. No rĩu kĩrabu rĩrĩa gĩatuĩkire mwanya, thibitarĩ gĩtuĩka mwanya, ũrũmwe ũcio ũkĩamba ũkĩhana ta wathira. Rĩu ĩyo nĩyo history ĩrĩa tũthomete. Tũrenda tũcokererie ũrũmwe ũcio warĩ ho atĩ
thibitari mundu uria uratongoria kirabu uria uratongoria kanitha andu acio ni andu amwe na ni wendi witu ithuĩ ta Kiambu Golf tukirugamirire Kiambu Golf ati ni turihotaga gwika undu ta uyu mahinda matiganite ni tondu wa guthie na mbere ona gutuika mahinda maya ni gukungwira turakungwira miaka 100 kuma riria Kiambu Golf Club yambiriirie na riria tureciririe guka guku ri ni wendi witu ati ni tugugithie miciria yothe iturigiceirie ona ngoro ti umuthi mahinda maria turithia tukiendaga gwika uguo. Joining a golf club is not only about money. It's a place where people with like minds socialize, mostly professionals, and it's a safe place. So for you to join, you have to undergo some vetting. There's what we call balloting. You are referred by somebody, and you are assured as members that you are a person of integrity. Kirabu giki kiri na memba 500 aria manyitanire uteithio-ini uyu riri merekeire gukungwira miaka 106 na njira ya gutabania mbitika ya muthako wa golf wa atumia kana ladies medal mweri-ini ukite. Ngiribotera INooro TV njetago Wanjiku wa Kimani. Na tugicokereria na mahenya magari kwajiriria na Ivasha jorua ya Faraja Sebastian Ogier igishagarara. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. Mundu agithie kugata insurance yake kana ni ya ngari kana ni ya health ni wega urore ka history ka insurance ici komenya ngiri ni stock ngirigani o pesa kana basa Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Nitwacokereria oregi na riu tukorwo tukiingira kuria iharo-ini. Timu ya Toyota ni yandikithitie maumirira mega raundini ya keri ya mahenya magari ma Safari Rally maria marathie na mbere mwena wa Naivasha. Mahenya maya mambiriirie miaraho ya muthenya wa ira mwena wa Kasarani. Kiroko matereba ya mohire thafari ya miena ya Lodia, Jiothamo na Kidong. Dereva Sebastian Ogiero wa Faraja niwe uhotiri ihenya ria Lodia na Kanere Vakula arikia ari wa keri. LV Evans auma wa gatatu. Mwena wa Jiothamo Esepeka Laki wa Hyundai arikirie ari wa mbere nake Ogier na Takamoto Kasuta arikia mari namba 2 na 3. Mwena wa Kedong Kale Elevan Pare nawe uhotanire Thierry Nauvel auma namba 2 nake Ogier arikia ari wa gatatu. Ogil niwe togoretie murugamo-ini wa maumirira nake Kale Vakunan arugamite namba 2 muthi wa rucio matereba ya magacokereria ihenya ria Roldia, Jiothamo na Kedong. Yeah, first one was very good for me, of course, as we started with a very good time, and in Kedong was the most difficult again. Every year I have issue in the stages, so 2 years ago was a broken damper, last year was a puncture, now hybrid issue, so hopefully I'm done with the problem there and I can go normally this afternoon. The long one is quite tough with all of the fresh section, quite really demanding, so yeah, not an easy one, I would say. Today actually I like all of the stage. I like. Maybe tomorrow I have headache for tomorrow, but otherwise okay. Well, Kedong for sure. The middle stage is so enjoyable. It's really like Kenyan Finland style stage, so I really liked it.
But yeah, for sure this long stage Kedong is getting rougher and rougher, car by car, and yeah, second pass can be quite interesting. Kirafu gia Shabana FC nigicokereirie gacumbiri karigi thutha wa uhotani wa bao 3-0 miaraho ya umuthe magithaka na mwana cia Gogo Boys kiharo-ini gia Ponisa guku Nairobi. Peter Ongechi niwe ufungeire imwana ici cia Shabana bao cia mbere igire muira muthaki Nehemaya Onchiri ongereire ya gatatu kibindi-ini gia keri na kuhe imwana ici iria ire na tigiti wa 1-1 kanya ga gugathaka thiini wa ligi nene ya kibururi kimera giukite uhotani ucio wa bata. Riu Shabana mari na point 67 ithatu mbere ya agenthaniri yao ahakui aria ni Murang'a Seals aria nao mari na tigiti wa 1-1 guthaka thiini wa ligi ya KPLC kimera giukite. Nikijua hao vijana ni maball players, so ilikuwa tactically tukue patient na tuzibe zile spaces kusudi tuweze kuwawai na fast break zile counter attack. But imekuja ikawa kwa sababu tulijua second half watacheza vile wanacheza. So na feel idea yenye tulikuwa nayo na preparation yetu imekuwa ni sawa. So tulijua lazima any fast break kutakuwa na free kicks. Na hatubahatishi, tumetrainia na ukiangalia matches kadhaa tumefunga na free kick. Kumbuka Naivas tukiwa hapo kwa Mtoeo, the same Ogechi amefunga leo, alifunga. So si kitu ya kubahatisha kwa sababu ya makosa zao. Tumetumia makosa zao kuwafunga nayo. Na hau mwiroreri ni hotu ukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma INooro thaa 3 twacokeria ngatho cia mwanya nundu wa unyitaniri waku kuma riria twambiriirie na ngakwendithiria utuku mwega nie njitao Kate Muthoni Mutauri witu na njira ya ciiko utuku wa umuthi auma Stanley Kenyanjui ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina tugie na kireko kia muthenya wa rucio no mbere ndaya turagutiga na tafarira ya wathire ku ugie na weekend njega.